Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Andũ marĩ ngumo nene mũno nĩ mekora handũ haceke, na mũndũ wekora handũ haceke nginyagia makĩria nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ũrĩa wabocwo gũkorwo akĩ-address ndeto very controversial yahutia andũ aya makĩrĩ ngumo. Njogu wa Njoroge nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gũthũrima thenema bũrũri-inĩ rwa KFCB, na nĩ agũkoretwo agĩikĩrio ciugo nĩ content creators arĩa makorirwo makiamũkĩra marũa kuuma rũhonge rũu. Rũhonge rũrũ rũgwathĩte content creators arĩa madistributaga content ciao makĩria on YouTube atĩ methe license nĩguo metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na content creation gũkũ bũrũri-inĩ, thengia wa gũgĩkorwo na contract na YouTube na gũthiĩ na mbere na gwĩka wĩra ũyũ magĩkaga at their best. Content creators ta Ongabo Obina ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra wendo mũnene kuuma kũrĩ Kenyans makĩria nĩ ũndũ wa his focus on Kimani Mbugua case, auma among content creators arĩa mekora haceke na rũhonge rũrũ rwa KFCB. Others arĩa mekora haceke nĩ Aunty Jemima na nginyagia comedian Njuguna na angĩ aingĩ ta Jeff Kuria. KFCB gwathĩte content creators aya moe license ya content creation within 14 days, na wona maga gwĩka ũguo matacũkĩrio ikinya irumu. Ndeto yakorwo ĩgĩcũngĩrĩria content creators marakare na manegene mũno gũkũ nenda-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na gũcũngĩrĩria Njogu wa Njoroge ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ya KFCB gũkorwo akĩrũgama kana agĩtua nĩ ararũgama na content creators kũrĩa akorwo akĩrekereria ciugo ciake, akiuga atĩ watho ũyũ wambe ũrũgamio nĩguo andũ makorwo magĩtwo metha-inĩ na makorwo makĩaria before makinya ta maya makorwo magĩtacũkio. Njogu wa Njoroge akiuga ũndũ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta a chance kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratũmĩra content creation kwĩyethera ũboco, gũthiĩ na mbere na gwetha ũboco wao gũtakĩrĩ kuna watho. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere gũkĩarĩrĩrio mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndikiũĩ we kana nĩ ũrarũgama na mũrũgamo ũyũ wa KFCB kana nĩ ũretĩkĩra content creators mathiĩ na mbere na content creation yao without being disturbed kana overtaxed, tondũ already they are very overtaxed. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ.